Maina mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia thutha wa ciana igĩrĩ cia bamĩrĩ ĩmwe kũhĩa ũndũ itangĩkũrĩkana thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki. Igeria rĩa aikari gũteithĩrĩria gũthara ciana icio na indo cia nyũmba nĩrĩringire ihiga thutha wa aikari gũtorio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio. Rĩu aikari a mwena ũcio nĩmokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo kũrĩ aikari a gĩcagi gĩkĩ gĩa kũgũrĩrwo ngari ya kũhoria mwaki nĩguo gũtharaga mĩoyo ya andũ rĩrĩa mĩaki yatumũka. Mwangi Francis wa Wawĩra na riboti ĩno. Mĩhang'o ya oro mũthenya ya mũingĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina ĩgũthiaga na mbere o wega o nginyagia rĩrĩa ikinyire thaa 8:30 rĩrĩa mwaki ũtumũkire kuma nyũmba-inĩ ĩmwe na gũcoka gũtamba na gũcina nyũmba ingĩ 5. Igeria rĩa aikari gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũyũ nĩrĩringire ihiga thutha wa gũtorio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ, mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kwaga ngari ya kũhoria mwaki hakuhĩ nao nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmire mwaki ũyũ gũthegea na gũcũngĩrĩria hathara nene. Tunataka zimamoto hapa kwa kambi, tuonange zimamoto hapo inazima moto, lakini si vijana wanakuja wanazima moto wakati wenye moto imeisha, ndio zimamoto inakuja. Ciana igĩrĩ nĩ iheire na kũrwo nĩ mĩoyo yao rĩrĩa aikari a nyũmba ingĩ 5 matigirwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kuona aingĩ ao matiuma mĩciĩ-inĩ ĩno. Twĩna ruo rũingĩ mũno atĩ ũyũ nĩ mwaki wa maita ta 30 kĩndũ ũraumĩra Maina. Ũmũthĩ tuona ciana citũ igĩrĩ cioragwo nĩ mwaki. Zimamoto ĩroka hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ mahoririe mwaki wathira. Mĩtino ya mĩaki gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Maina ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara na andũ kũrwo nĩ mĩoyo yao, aikari makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ kũgũra ngari ya kũhoria mwaki. Gavana andũ 35 ũkamane zimamoto rĩ. Wetereire andũ a Maina makue nĩ mwaki nginya rĩ nĩgetha ũhote kũrehe zimamoto Maina. Na nĩtũmakĩte mũno tondũ rĩrĩa mwaki rĩngĩ wĩrĩga nĩtwerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Seneta Kĩnyua. Nĩtũkũjoinio ũrĩa tũgũteithĩrĩrio tũheo nginya mawĩra ma kũmenya ũrĩa tũrĩhoragia mwaki. Nĩariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio akiuga nĩ akũruta airĩtu 10 na anake 10 na kuma hau ũguo nĩ ahotire gũthiĩ agĩtũtiganĩria. Mĩrĩ ya ciana igĩrĩ nĩ itwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu. Uchungu gani hii gavana? Hii ni uchungu gani? Kusema ukweli sahi hatuna, tutazika watoto mpaka lini? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kũngĩ nakuo ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na kũguthwo thimũ taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ icokete thĩ, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na aikari na oho atwarithia othe a bodaboda gũkorwo mandĩkithĩtio na makamenyekana. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩrĩirie kũgiria ekinaĩ gwĩkuruhania na atwarithia a bodaboda rĩrĩa marenda gũtabania ciĩko cia wici, ona atwarithia a bodaboda nao marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na ekinaĩ aya arĩa makoretwo makĩmathũkĩria rĩtwa mwena ũcio. Thutha wa ciĩko cia wekinaĩ makĩria wici wa kũguthwo thimũ nĩ ekinaĩ makĩhũthĩra nduthi gũkorwo ciongererekete mwena wa Thĩka, ciĩko ici nĩ icokete thĩ thutha wa maabitha borithi mwena ũyũ kũnyitanĩra na aikari na atwarithia a bodaboda kũhũrana na wekinaĩ ũyũ. Kũringana na abitha rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na ciĩko cia wekinaĩ Thika West Anthony Kamindo, harĩ mĩbango ĩrĩa marĩire nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na kũguthwo thimũ nĩ kwandĩkithia atwarithia othe a bodaboda arĩa marĩ taũni-inĩ ya Thĩka, na aingĩ ao rĩu nĩo makoretwo makĩmateithĩrĩria na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ekinaĩ arĩa maranyamaria mũingĩ. Tumeweza kushirikiana vizuri na members of the public na raia. Tumeweza kuwa na uhusiano mwema ambapo tumeweza kumake sure uhalifu umerudi chini katika huu mji wetu wa Thika. Tunashirikiana na idara zote za usalama. Tumeweza kushirikiana vizuri na wanabodaboda na kwamba bodaboda zote hapa mjini wa Thika zimekuwa registered na tunajua bodaboda iko wapi
wakati mgani na wakati ipi. Kamido ni atogeretie wirutiri wa maabitha borithi mwena uyu wa Thika undu uria uteithiriirie aingi a ekinayaya guikio ngono na mwao gukinywo igoti-ini kuria oretie muingi na atwarithia bodaboda mwena uyu guthie na mbere kurutithania wira na maabitha borithi. Kwa maafisa wote wa usalama hapa mjini Thika nawapongeza na nawaambia asante kwa kazi wanaofanya ya kudumisha usalama na pia kusaidia wananchi na kumake sure mji wa Thika uko salama kwa wanabiashara, wakaaji na wote wale wanakuja hapa kwa starehe zao ama kwa biashara zao. Na naendelea kuomba na kuhimiza wananchi wote wa mtaa huu wa Thika waendelee kushirikiana na sisi ili tuweze kumake sure tumewalinda, tumewapea usalama unaotosha. Kamido arekereirie riboti ino hindi ya mihango ya kuhingura cioro cia kuhuthirwo ni maabitha borithi akiuria aria makoretwo marikite ciiko-ini cia wikinae kwambiriria kuruta mawira mari na uguni. Wale ambao bado wako na hiyo tabia kidogo, especially ya kunyang'anya watu simu na wizi mdogo, wizi pale hapa na pale, wizi mdogo mdogo, tunaonya kwamba mkono wa sheria ni mrefu na tunaweza kuwanasa. Tumeweka mikakati kabambe, kwa hivyo tunawahimiza waachane na hiyo kazi na waweze kufanya kazi inayofaa, wakuje wapate miradi ya kufanya kama vijana. Ngiribotera Kameme TV ni Njĩtagwo Wangui wa Moirore. Kũngĩ nakuo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũkinyanĩria wa kĩĩrĩu ICT na nĩyugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa motungata ma thirikari maraheanwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩĩrĩu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mary Kerema nĩwe ũheanĩte ici akiuga Kenya kinyanagia na rĩu ĩrĩ na njĩra 17,000 cia mĩtambo ya kĩĩrĩu cia kũheana motungata ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Ica ikuhĩ motungata ma thirikari gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana mareheanagwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa kĩĩrĩu wa eCitizen nĩguo gũtangĩkĩra mũingĩ na njĩra ya raithi na handũ hamwe. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ICT na ũkinyanĩria Mary Kerema ũrĩa ugĩte gũkinyĩria rĩu bũrũri ũrĩ na njĩra cia kĩĩrĩu cia kũheana motungata makĩria ma 17,000. We have moved from internet of things. We are going to internet of everything. Kerema aheanĩte riboti ĩno hindi ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa maũndũ ma mĩtambo ya kĩĩrĩu kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ thukuru wa Pioneer International University kĩrĩa kĩrekinyĩtio nĩ universities ngũrani kuma mabũrũri mangĩ. Government cannot do it alone. And so collaboration with the private sector, with our universities, who are very key in research and development. I just realized the Kenya government also pushing forward for the AI and also related security or the personal data, those things. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa njĩra ya mĩtambo ya kĩĩrĩu ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrongoreirie gũtabania maũndũ megiĩ iganda kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩĩrĩu nĩ marĩrĩirio. Kĩrĩa turenda nĩ atĩ tondũ mabũrũri macio nĩ mathiĩte na mbere mũno in terms of technology, ithuĩ ta Kenya we can learn, no tũthome mũno nĩgetha tũharĩrie youth citũ nĩgetha maũndũ marĩa mothe marĩthiaga gwĩka na kũu nĩ kuo thĩ ĩrorete. The responsibility lies with the users that Mwirori mwende hau nĩo tũgũtirihĩra Kameme matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩkauma Nyambura wa Mũca. Tũcemanie wona ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia